Odinga akĩaranĩria na ceceni iria imemerekagia na thiomi cia Kalenjin augĩte atĩ thĩinĩ wa thikũ 24 ciũkĩte nĩakanĩrĩra kana nĩekũhũranĩra gĩturwa kĩa president. And I am getting opinions of the people of Kenya on different issues. And I've said that at the end of these consultations, which I hope is going to be by end of this month, I will then I've made up my mind and I will make an announcement if, I mean, I'm going to run or if I'm not going to run. Odinga ũrĩa ũkinyĩrĩirie atĩ we ndakoragwo thirikari-inĩ na atĩ arĩ o mũng'ethanĩro na ũguo ndabatiĩ gũkuithio mahĩtia ma thirikari ya Jubilee. Mimi najua kuna makosa ambayo yamefanyika hapa katika hiyo serikali. Kumekuwa na mvurutano pande hii na upande hii, na hiyo haiwezi kuleta maendeleo. Augĩte ndarahũrĩrwo ndebe nĩ President Uhuru Kenyatta, no angiuga nĩ ekũmũnyita mbaru ndangĩrega. What I know is that I'm not his project. That if I'm going to run, I'm going to run as Raila Odinga, and if the president gives me support, backs me, it will be a compliment, and I will be very happy to receive it. Prime Minister ũcio wa tene ũrĩa marĩ kĩama-inĩ kĩa ODM na mũnini wa president wa ihinda rĩrĩ William Ruto augĩte akũrutithania wĩra na mũndũ o wothe, no kahinda-inĩ gaka Ruto nĩ mũng'etheri wake. Bwana William Ruto ako katika kinyang'anyiro tayari, ametangaza na anazuru nchi hapa na pale. Ni kama wewe unazuru, unafanya campaign mpaka juu ya kwamba kuna wengine watakupinga, utakuwa na pingamizi. Odinga ũrĩa kuma hĩndĩ ya ngeithi ciake na president akoretwo arĩ mũthiriti wa president augĩte nĩ aranĩirie na president ciĩgiĩ thogora wa igũrũ wa maguta na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na rĩu nĩ ũkũnyiha. Na uchumi kwa jumla, manake bei ya mafuta ikipanda, kila kitu inapanda, manake mafuta ndio msingi ya uchumi, na nilisema ipunguzwe, na mimi na hakika itafanyika wiki hii, ikichelewa ni wiki ijayo. Na rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũrigo wa mathirĩ, Odinga augĩte ungumania, ũitangi na mbunge kwĩgaĩra kĩgĩna kĩnene makĩria ya kĩrĩa mabatiĩ nĩcio iracangĩra mũrigo wa mathirĩ kuongerereka, akiuga handũ ha birioni 38 iria mbunge ĩgaĩire no ĩrute wĩra na ciringi birioni 20. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.